Jerajigue. Eni. Umuthe ni mweri cigana? Niyo na umuthe Jerajigue. Umuthe mweri 24. Niko kuria ndakuria ni ngora uria ni mweri cigana ndiramenya. Okay, umuthe ni mweri 24. Mwaka ni wa 2024. Wata kiria. Coincidence. Twe mweri 24 mwaka wa 2024. Yes. 12. Yes. You can get it. Wa multiply 12 na igiri igoka 24. Unaona mathabu ni mariko. No okay. Ogime yani ni even numbers exactly. Basically. Kana ona wekerere nyamura tukandika GCD or LCM. Ugithio cyo kitiko ushekete ogwo ri ugotigarira na ratio ya ndari mugi ogwo muru ndari kindu kikiria very bad news. I think it is 202. Kito take no ndine kidauga. Yes, witeka mwiroreri wito wa Jerajigue we die hard we woko muthe muthenya wa mbere kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie tu episode ya I think 13 hau ũguo turorete kuru guthie menya nĩ muthenya wa travel muthe rĩu ona tuoka handũ hĩkahĩkei no ndĩ kĩrĩa-inĩ ndĩ njĩra-inĩ igĩrĩ cia kũrigũka no nginya thiĩ kana ndigathiĩ no tondũ tigiti ũndũ wa mbere we haure hau kwanza muno niona andu ndiraiguira thari ni amathia na gukuruguru amakua ngina ite makaigirira metha iguru ndikagwa atiriri by the way tondi ndamenya ndikari gukorwo makoragwo maikarite mwaka ucio ru makona atiriri tuthie nacio kana macokaga nacio mathia magaikara ihinda rigana atia no ni itakiona na riko kwa cukuru na ndi ndona ta icokaga ni icokaga kweli audio tondu niona kindu nyonaga no reke tutige poverty mentality ndi mithuire muno kwahota gukorwo ni ithuĩ tũroraga maũndũ na njĩra ya thĩna andũ acio mahota gũkorwo mathiaga magatwara ite icio kwao gĩcagi tondũ makoragwo magĩtransform marehe ingĩ ni marehe ingĩ ũkainũkia ta gĩkĩ ũgoka na kĩngĩ o mwaka ndateithia ukorwo na wali we ndari rachechisha na twa think matwara ite icio o mwaka rĩ iria iko matwarite mwaka muhituku matwaraga ko niguo ndigawo rĩu kiu niguo gĩgũkagĩra anyway fair niyo yabatĩte fair ni yabatĩire muno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa andũ mararingwo harĩa ma stage kũruta tirumu thaa ici ũtiranyitĩka mundu wothe kiroko giki utai na mbeca iria maretia ri ndokuona coguo kana maitoguo kwale kaluni ni twali agamuno ria gikajo yawe ndokuona coguo sawa kiugi ati ona ndagitharuka uria niguo tondu ariri mbeca icio ri no mea moka mauga kowe guthie tetu magwitia ngiri igiri nicio kuneana uthagira turaga kalothi yana ile kugithie kwa jiwe gicagi ni ndi wa kaka travelers ni ndo thithiana turaga wito na gutire bathi kwanza wito ni matatu namba wewe kinamba na kula iki kule kwa bandits alafu anataka ukorwo ha tuna motivate na tutirathi no ikorwo kumbe ni bandits yororera tokore Oto kora kule mena ya city ndirathi kumbe ni marithathi utarenda ni marithathi we urora no na uthukite ku kwanza ri na ningi ugithie bara icio ri mami ya njogu ni ciumagira bara rimwe ugithie Nyahururu ubatie kuhitukira Naikuru niguo ndukuhituka Naikuru uhitukagira bara iri kugithie Nyahururu by the mundu athia atia haba heyo ni ngwiciria tondu ndirega mucie kai kwagire kai kwanyu utakona Shamori niko yande wa Kiambu weta by the Duke of Kiambu na tutanathie muno muririkana ira turaheanira kanyamu ni magithia na mbere na kwirorera turia mambura-ine maya maitu msimu wa twathie tukaneana twathie ogwo kemu wa ukona kiundu mundu uria ararora wega ri wa kwirora wega uria mundu uikagia ritho hari na nimegutwira wona kiundu ya gukenia thiko kwe no guo twaguikia kiundu guo ki gift
ugakomenti hau na ke gift o video ni ici citu video ni ici citu o mambura maya ikara msimu-inĩ wa nginya rĩrĩ tũkũrũga mwaka ũyũ ũngĩ tũingĩre twĩ mũrari-inĩ niguo hakuhĩ ndiganĩrwo nĩ hau tuma hau hakĩrĩa hagũ travel gĩcagi mbeca kũingĩha mbeca igakorwo irĩ nyingĩ arĩa maraprefer kuoya kahaya no ũrĩa maragĩkwo marĩ jamu mũthenya wa kana we nona he jamu ĩkoretwo ho aya marakĩambata mĩena ĩno ya Naikuru jamu ĩyo ĩhũranĩte nĩ hũrani nyamũ ithiĩte ĩrorete thikũ ithatũ na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ no rĩu Kasongo ni ndamenyerire kũnegenagĩra Kasongo kĩongo Kasongo nĩwe ni Kasongo no Kasongo I blame on Kasongo everything tondũ rĩrĩ he must go ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũtakoragwo na kĩrĩa traffic kana andũ a kũregulate tondũ niĩ nĩ njũĩ hau maya Ngai kũrĩ andũ magondereire wĩra-inĩ wao jamu ĩyo na gĩtuagwo no jamu ya kawaida rĩ nĩ ngari andũ makĩgũrĩte mwaka ũyũ ngari iria nyingĩ no ona ũndũ njugaga rĩmwe rĩ nĩma no gũkorwo na andũ tondũ rĩmwe nĩ nyonaga nginya borithi ikĩrutĩra mũno kũrekarekeria jamu no nĩ nyonaga rĩmwe a Kenya nao nĩ makoragwo na vichwa ngumu na nĩ andũ me mĩtwe mĩũmũ tondũ arĩrĩ nĩ ũgũkorwo nĩma nĩ ũrona kwĩna jamu mũkahinga rĩni ĩno ĩngĩ nĩ ũrona rĩu cigakimana ngari gakimana igakorwo cionekanĩte atĩa koguo no cianjiri gũcoka thutha acio nĩ andũ a kahaya no menya no nginya makĩharakishe magĩkinya kũrĩa uga mageke atĩa magacanithie kweganithia ũngiuga ũguo andũ acio rĩ makĩrurumagia nginya ngari gũtarĩ ũndũ ĩreka ni matinda hau magĩkĩra nyĩmbo hau iconnectagwo nyĩmbo hau ningĩ ikahingũrwo buti rĩu ĩgekĩrwo gĩspika ndikane gĩa kuongerera kayũkanagia nayo rĩu mũrĩage nyĩmbo hau mũkerwo mũke mũdansi mathondeke content na inyuĩ magĩthondekaga na angĩ matikorwo makĩmenya harĩa alamu ĩrĩ ngari ĩkarĩra kũhingũra mũrango kahinga nyamũ no ĩraga ngari icio cirĩ aibu athuri no ĩkũhũre kĩrĩa no ĩkũhe nyanya kĩrĩmwe rĩega arabu kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ ndirĩ kĩhĩndĩ ciothe ũrĩ wageria gũthiĩ kwĩganithia handũ onakorwo nĩ kũhĩtũka ũkũhĩtũkaga either wĩhwĩngwo kana ũgwe ndiũĩ gũthiaga atĩa koguo na inyuĩ andũ a Ngai mwanyita message indirect or direct tiyo kwenda gwĩganithia mũno reke ngumo no gũcicokerere Ngai we ũnyihe Ngai ambarare ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ gathuri ta rĩu rĩ ndirona wĩna ihenya rĩa gũthiĩ gĩcagi or something ngarigwo kaĩ cama ũrĩa warĩ kuo wa Christmas gũcemania na makuzo I think ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ rĩrĩ anga maica marathi makĩritũhaga o ũrĩa tũrathiĩ na rĩu ona nĩkĩo ũrĩa kĩngĩ gĩkũndeha ona itanacoka hau he kĩngĩ ngwenda gũkũrehe handũ heho ha gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ ũreka mathabu ũkona ta rĩu ũgũtũmĩra almost mbeca iria on fares ta rĩu acio akahaya kĩ gũikara thikũ icio ũkona icio nĩ ta ngiri tuge 7 ona ũikarĩte thikũ 2 nĩguo tondũ ndoya ngari na 3500 tuge ũkona atĩrĩrĩ handũ ha gũthiĩ rĩ ũtũme mbeca unaona ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte maũndũ macio mage gwĩkĩka kana ũgekora kazi nazi nĩ mũrakorana mũgaikara mũgatinda mũkĩaria maũndũ macio mokĩte magĩcenjia nĩ ũndũ wa mũno economy nĩ iratwanũra na kaũndũ kangĩ nyongerere hau kũrĩ reality njokete kũmenya ũrĩa ndĩrakũra noguo kaũndũ kau karathiĩ gagĩkaga atĩa gĩtaũkagĩrwo na ngĩkuũkagĩrwo atĩ there is disparity kana the gap between the rich and the poor nĩ changiagĩra mũno na hĩndĩ ciothe hena disconnect ta rĩu thaa ici rĩ nĩ thiĩte ngamenya ndĩ gĩcagi ka rĩrĩa ndarĩ mũciĩ rĩ ndonaga ta andũ arĩa mokaga ta matekagwo ngarama icio na kĩ no thaa ici ũrona tondũ acio makoragwo makĩrwo atĩa kai rĩu agũka tũkũrĩa kĩ ũgeka kĩ andũ acio nĩo mokaga na mbũri icio mũthĩnjaga andũ acio nĩo mokaga na nĩo maroraga kĩ mũhuko maũndũ mothe maranagwo either nĩ cumbĩ ũrahũthĩrwo kũu either nĩ cukari either nĩ mũgate ũkũrĩo aingĩ nĩo macokaga mũhuko haya mũndũ ũcio nĩ ahũra mathabu make wega nginya ma January gũgacoka cukuru kĩ arageria kũhũra mathabu na no igua ũrĩa uga thirikari maũndũ matikoretwo marĩ mega ti mahoreru
thaici wena miaka ya kumenya baithire tira twera economy ni thuku baithire ndarikia economy ni ndui economy ni thuku economy jikaru wati dokinirwo ati ni thuku economy kindu andaigua ta ndirarire na kio ni kiu gya kwirwo ati na mumenya January mukamenya nima gukirenditi tondu wa bithi ya gucoka cukuru na ki niguo andu ni mabatie ku understand na ati undu ti umu maundu ni maingi na kuri maria andu mekiragira riu andu ni mathiete magitaukagirwo ati to nginya wike maundu mau manene ma day icio cia kiria to na nona riria andu magataukirwo ati ona gucemania kuu ni gwa bata gukira nginya kurianira kuu niguo ni magakena muno tondu nake rureke ndimahe mutitaukagirwo ningi ni andu aria makao mari ground kuria makoragwo makigerera tocha ya mithemba ati muoka hau mwikirite thuti na tai na ki guthera luku iria Air Max Air Force nyamu icio ingireta Lamborghini Lamborghini wene Balenciaga utikira twita Lamborghini ni kuri kira twita Balenciaga ni njui utikira twita Lamborghini aki no agagira kuzo ni waguire wana ucio wagigo odocio matuna matukua nginya magathi no riu ni mahaire ta mental torture ya gwiciria to riu ngagura Lamborghini kumbe tikira atu niki Lamborghini ni ngari ni ambire gukuenjoy ni njui umuthi we ona ugithie ri indurathie na ku umuthi ni ndona ta ngukinya uguo na shati yo ni shati yo njikirete ni yarire reke ngwire ni hongo ndako bridge gap ya andu aria makogicagi na aria mari guku mayanga itherai ni hinya njikirete ga shati gako uguo njero thikagira thara mukuri mayanga itwarie ma no mundu ucio akoragwo no mundu ucio akoragwo ku mucie no urigira thara ucio mayanga wamenya me hakuhi ithu ndwiragwa ngathio magire bara thiuka magi handu ngania tathie hindi yo wike gicati kia white na mubuto wa white na wikira kiratu kiria giaku kiega wone icio ng'ombe no ikuria ona ko tiwe kuhuthika nima no ikuria kana ona ni magubanga mbere no kuri hindi hana gatari matharau to ni wikirite oguo na uma mawira maku makumathinjira na kiri ona thio ringe muri muthiukagire ki mutingitumo muri no ungikara muthera te inyuothe oni kuona makururania inyuothe mwe nduka hena samocio wa kwaga kuona tari we tu uronu na ni yukanagia ni ni kumohige ndiramohigi ndana situation ni yo na riu situation ni no egi kogwa ngiuga ogwo ndiramenya tondu mundu ucio ni ena ni makonaga kanyamu gake getagwo riri kakuigwa fulani kariri kirenie ngurire mucere ucio akirenie ni mayanga imonge menya rimwe na turire tha 5 tene tuikare turi andu ahunu ri nigetha mwage kinya na andu acio kindu no tete ona moka makiria bara tariria cucu na uri atiriri matiko mari ahutu uguo wenda gutua tondu ningi na ningi nyonaga ningi kuria magiuka ni maroya indo nyingi koguo magikinya ri ona mehutithagia tunini ndona atari gwitua ndiraka mukimo ndiragoka mucere but nawe kana umuthi toko niguo guthi kuga toko niguo guthi ndahota kuwa utono ndahota guthi ngire ya marigo bara no niguo gukorwo genuine yakuwa genuine ati no wale akiria ati no wale taru atiri kuri anko yako ko reform muno no ri mugaga ko ri manji hindi ciothe anko cio tugithinja ri turianagia kuguo nyama icio cia ndaki magiuka tukotu nona language ya malaria kwa same WhatsApp group ndiraria muno jikiroka mucere magimenya niku kwendera kwa ni honi na ni gukiuma tene tondu ariri ndikarudi ndirona ni kwanjia kunyitana no ndarona ta ngucoka hure mathabu mangi njuge ndiguthie tondu riri tigiti ucio maretia kuria ena expectation yake ile tuge ubatie kuthie nakio no ugacoka guku ninyi ni wetu mugunda wa mahiga uyu ni shamba la ma guku tuko tugitongia andu angi nigukuga akiregwo kuria andu tuko tugikaria magithukuma tarura ndrodi ucio ni ndirona mayanga ingi agwetha side hustle androdi witu agiagwetha side hustle ingi ukurarira muthuri ni ukurarira tondu tondu ndukumunengera nigukiri kuhiu ura depend na mundu urorete riu nyakiguga
kana ona akiathie gicagi kidogo nake ni ambe inuke uguo amenye maundu ti mega tondu ambe inuke no ambe inuke ona ni ona serious note ya side hustle acoke ambe inuke uguo ugocoka tuko no agwetha side hustle mani ndamuonera tondu ucio no menya ta ringi yo ni retirement kiria giake ona ko ni gatuthi twende no akineane anengere uguo na gatuthi bado no employment no go create employment anyway tondu akoina mangeinama riu ri haya uguria atiriri kwanyu guko kuhana atia ni ndahota kwa kuri mwana kwanza gwitu kiria guthia na mbere ri ndigikorwo ngimakane jamu ni joy ndigukora na jamu tondu ndo eno ndaringirira uguo njoe ruiru harukire uri hanga 150 gukinya gicagi harukire uguo ngigire ona ngingira Kiambu njoe ingi cia kaka bado sinjige githiga sindakinya nona no mwana mangiambatia muno mabatia muno me hendu ndigwa mari ha ngiri na ni urorira kiuria kiu ni mwendaga ageni ni ona ndio kana kana urendekana riu ri kiuria ni giki ni ndirorio toko ni ndireti kana we mwihoko no ni mwihoko no tutiraga ageni turi andu endi ageni kwanza cucu ri cucu ni mwendi ageni cucu nduga cucu ni mwendi ageni hau ni kurora uhoro ucio tondu we nie titiki maundu ni maingi wega koguo we ndumenyete kana ni tuma ni ureka ati ndire cua ndika akadike akoni ukuigwe kama to beca iria tungiuga tari ngiria ngutanyite ndahota gukinya hau ngora ni mahaikire riu nie ni ngukirira ategambia kuganga nyanga kim no cio kuoya nikio nguragia atiriri maundu-ini maya mothe ri ungika mathabu maku wega ri we wona wega gutuma kana nyona mathabu maka mungegeria gutu understand ri kaba tumutumire mbeca icio handu ha gutinda pressure nyingi ti witu guthie guke tari kuma guku turi ri to matikio haria turi ndagika eno ri no korirwo ni magweta handu ri ni no huthire ngangiri igire guthie gwitu itacokete ya enema waigirira giti kiu giaku ni gikurihio ta murigo riu no menya tokona yo inuka na ite nona ndugithite ngirigire tondu ngirigire no hinya ngutarire ngirigire ni mbeca ciothe ciahituka ngiri koguo ni ciathie kuingira ngiri icio ni ciuna ndio 700 kuma haha nginya town ire ndirathie kuma town iyo kuingira we ngi 300 kuma hau kuingira na nduthi ni 300 okay na riu kuma haria ndi nigetha nginya hau hakurihio 700 ri ni ndona uria gwika ni ndona business idea okwenda riri igatu tuk na ku tutingethi farasi ya gwitu nacio ri mahiga ri mabode milima na mabode ni ya mae uruku na KMP wako by the way ndoka kuona TikTok ndaciona rita ria mbere ndoka Murang'a county nikuo na nginya ngioya video na rekire-ini ri TikTok-ini yakwa ndina excitement iyo ya kuingira TikTok no riu andu manyitaniriri ni mayanga ingenaga ni uria gukona disconnect ya andu na kunyita information ye manyitire ni ku brag nduri waingira ndingira TikTok kitonga kia Lazaro we uria ndakenio ni kaundu kau haya koguo ni monyona ndika rich exactly manya riu ni kiria ni kuingira ndaingirire ria mbere nduna wona riria tuge kuri hindi wagetire kaumbo haha show-ini kaumbo andu twakaingirire nduni riria ngenaga nginya nyingira hau ha ndereba nima nyona kahana hana nyingirite kanyamu-ini gaka ndi thiini nima imaji wi gaka gaka riu ati niko kanguite anyway riu agikena muno makazi ni mugiuke tukigeithanie gugikorwo reke ndambure makazi ni makwa numagirira na rate nene muno no ni uko lab favorite na aria riu kire no riu thina ni anga othe ni favorite reke ndema shout out tondu ni madai hard ni ma fan matikona kiwaru no jigwa na family aria angi ati anga kazi ni urikwa ni makazi ni makwa othe twambiririo ni Mwangi wa Nyeri kwa Njau no ngidegwa airitu riu ndambia kubagweta riu no ndiganirwo ni baritwa Bethi wa Ngari othe tokie ngathoma ya Ngai ni kurugama na boy ino yanyu no ikaumira rimwe ona nginya no tigiti irahwera gukwaguka mwaga kunyona weye ni gwitetera uretetera mumenya maundu ti meko guo no ni gucoka kwiyige niguo bora uhai ndiende muoyo
na kwina mwihoko kwethaga karwimbo keho ati kindu kiega no kindu kiuru no murimo wakiarutara ni akoragwo inite karwimbo keho arai na ati mwire maitu no ndirane na kinena chathira kara kindu kiuru no murimo oguo ati aciari amukire karwimbo gako gekega kasilapaga nigugetha ni watuma njigirete mudi-ini wa mugithi no kahe atire wira ng'eng'eng'e ni ndu no sawa tuinuke riu tuthie gicagi tucemanie kuu uguo rucio turoka na edition ya kumuhira 25 uria riu gukirokire mathinjire ndinaheo kanyama kuri anko igeirwo kuguru agacoka na kwenda ndiroka kumwanika inyuothe haha uria wothe mukwambihio rucio ndina expectation nyingi muno tondu njui nginya kuri makuzo maguka na mababes alafu nigetha tumenye wa tugubanga kuria tugukoma kuri magukoma na kuu kwa mburi si cha ubaya ndo kile andu manjiraga uguo maka no ndoka campus ntwacia tu story tu nando ni wako magicego ati wako magicego we ukatunywo kinja giaku okerwo akakenengerwo uria Jaimo na Jaden na Brian na Adrian wewe mali tu ndo James ni Bob akina Bob na na hende kwanza mathia nginya guthitanga kuri ma nimego watakuseti yeye yakwa mugerie muhudi haya rucio kogo ndina expectation nyingi muno ya kuona uria gugathii rucio na ngakorwo ngikania updates kogo ugania update ukiheo tukaga kumone ko nyugo the uria mwikire mwaturehera nginya tumathara utuwa gatwa kumuthambiria ngari ku mukonjera kana kawa cihingurite niyo guku yaka mundigera chwani ya chwani no ko tugagithambia na inywe ni undu ungi no tuganyitanira ngatho nyingi ni gwitikira kwirorera tabarira ya njira njigwe podcast kuma haria twanjaniriirie na kinya haha twakinyia ni ngatho nyingi nitucokagia ngatho ni we witikagira gu subscribe like na gu share gu comment na kuone tuoyagirira uri undu wa bata muno tondu nitumenyaga uria inywe feedback nitungetaga tuka correct haha tugachatisha haha ciothe nitwitikagira gucioya ritwa ni Joshua Muturi kada ya kuma kuria Nyeri tetu na director ndauga ari bode bugwete nake ni wa kuria Nyeri Karatina eni kile no ndungi nani ngagitwa muni wa Mwangi Duke ya kuria Kiambu na Duke yo ndirerirwo kumera na gikuyu riuga kate Duke tondu manyitaga ati ni Diki wa kuria kire uria ti Diki Duke yeye dictionary-ini sawa haya Jedani na Adrian na Shagi tukonana ucio ndoka kumwanika haha tari sumbua hivi tukonane ngwanie taramugia ndikoroka na iroka ukari tukirio hamwe